Apostle ndajitiriirie maguta ni gukwamura Apostle ndanyamurire uri ingikuhira kururia na Apostle muthuri ucio ndari handu hega saitu nongia na wewe ndari handu hega ukiri mwega mwirori witu ngakunyitogani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga wanyona kundu gwo gwitwo Kiambu County ujoere gukocoke ujirani kuka chonjo kama jonjo gakena muno ninyi mwitikite gukorwo mutunyitiriire na njira ya mwanya inyume county ya Murang'a Nyeri Kiambu na kundu gwitwo diaspora andu akwa America kuri ogwo USA Jamaica Nigeria na bururi uria ngagogithie mweri ukite bururi wa Dubai ngakena muno ninyu na muthenya umuthi twina njamba kiri haha ogwo ni njui nimuonete kuria ni cokinyiriria na akinjiraga wenda hakago macuru ni mundu etagwo Peter Miracle Baby no tukotukiraniria nake muthenya umuthi ciuria ciothe kwetwo kiuria cigie Peter Miracle Baby na mutumia wake Carol Katuru tukimenya hihi makiri hamwe aya maikaraga magacoka magatigana thutha wa kiumia kimwe na akiri musimu wa Valentines tukimenya hihi ri Miracle kane okorwa gitwara ihua kwi muru gwitwo Carol Katuru karibu sana jambo itakuaje mingi sana man ndakena na gukuona oranie ni ndakena muno sijui kama ni welcome tondu wa ngora mucie ni welcome already soke tuthie na mbere tucoke tuthie na mbere welcome haha wa ngora tukoragwo tugika kindu gitagwo Ngothi podcast Ngothi Ngothi unaona the best Kikuyu podcast vernacular let me to tell you like jarie Gikuyu the best vernacular the best Kikuyu podcast tukoragwo tugikana mundu witagwo Alasi tukarekereria each and every Tuesday na Friday Ngothi podcast kewatigire wini ukigira utangathini ni ndoire ndi mutangathi ndambiririe no tangathi agikorwo ni unjui kuma tene ngiambiriria no tangathi ngicoka ngiingira wini-ini so tuge in short ni ndi unisex you know hatire handu itangithie unanipata na naweza imba naweza no gathiririe movie hakuna kitu siwezi fanya baba multi talented muturire hana ate Miracle muturire tha icio ri ingiuga ri mina nipeleka poa as long as ndino gima mwega wa mwire gutire kindu kingi nie ndiriragiria tiga kiu kiheo tu kia ugima wa mwire izo zingine tutazitajileta tu Miracle hindi na hau niho ndira twambiririe naho wogo ugima mwega wa mwiri na he kahinda karakiriho station iragutwarite muno no rakiri murwaru na gitirifu kiu ri muturire no hanire ta wakugutha pio pio no ndikumenya hihi ugima waku wa mwiri tha icio uhana ati tha icio ri ingiuga ri ugima wakwa wa mwiri we best iko kabisa de clear de yani God amekuwa na mimi kuma nyume thibitari ndinge complain ni undu wa ugima wa mwiri na feel niko healthy ndirafuata watho wa ndagitari na ni undu wondu ucio guku kindu giothe kiega ukipiga point ama kitu ikweni poa toya mai maugweni uria twikaga tuguthanaga uguo tukauga ni undu wa ugima mwega wa mwiri iyo ni ngundo uguo iyo ni ngundo so ni undu wa Ngai ugima wakwa wa mwiri ni ukoretwo wi mwega na ndinge complain uguo niguo ingikwira uhoro wa ugima wa mwiri Carol Katuru kana mutumia wako mukinyanitie tutoranite wega okay gukinyania in terms of murio sawa tha ici twi poa na gikorwo ni harari na tu tashwishwi moja mbili no kwiragwo atiriri mathano me kiondo kimweri matiga gukongorania anyita so
kwa saa hii sisi tuko salama na niturendelea sawa na no turarera na ukiuga kurera hena kagi gaguka ndimwire kana ndimurie kana ndimwire nä ndiå rä a bangä no ngwire må thuri rwo bangaga nä ekå njohera please njohera hena kangä gokä te Ngai nä aratå tanahä ra na kangä kega muno kana kega muno no tutikimenyete gender gender ndukio reviewagwo na ndege ithu turavika ati na helicopter mukona hari ugo na helicopter so kana tuthii uguo tuhake matura uguo tumenye gender ni iriku so gender no yo tutamenyete both of us na igwa ngikia githungu ndukamake adina both of us we have not realized the gender we are going to the doctor has the final say and we don't want him to tell anybody of us because he will ban the surprise. Nogete asante but Karakotua Korotwali your biggest support system. I swear, especially on Hidio Rally Difitari. I swear. Maybe Ogimo mo describe the kind of a woman na we twill msimu wa Valentine's. Ogimo taura tamutumia kuhana ate. Niye kuringana na niye ningi mutaura tamutumia mwega wikio giake nisijui urenda kunjuria ati kagia guciara asa nginya mucie yani mambo zake kujipanga utheru and then kitu yenye unibamba nayo ni kuwa msupportive yani dire ndasemania na mundu thiini wa muturire wakwa anakuwa msupportive yo design sorry ndukamake dire ndasemania na mundu muturire-ini wakwa agakorwo akanyitirira na njira nene uguo unanipata cause tuge dige maundu maingi njuge hari nie ni mutumia ngatha iyo ithe ndikurehe maundu mothe no ithu ura tumuonaga online tumwita mutumia brave mutumia atenda kuhaka kodoro hau ni ma does she control you? No aje sasa aje hapana karakter arutaga kouja ni yake kouja akinya mucie nyumba ri agoka akamenya ni mutumia usta ithueri ni tuikaine o mundu wothe ri ni turi hanga hawaituja hanga o mundu wothe akinya hau acuragia kiburi agacuria usta akaingira nyumba mami na ninga ingira ndi baba wa ciana tondu at the end of the day ndingitwarira ciana ciakwa usta nyumba nake ndangirehera ciana usta nyumba unanipata wow no hedigi mwere gukorwo na breakups na mukoragwo na fights nyingi muno niki kiria gigatagatĩ ka nyunyueri ni ustai kana hihi ni family issues kana niki muranagia ore ndakwira mathana me kiondo kimwe matiaga bajire baguthanaga muno maguthana muno ona tha icio ngikia sufa girathi ta ici haha uguo wambiririe guthie nacio as long as si handu hamwe utapata ona ni ukora ni sikuire no anyita so hiyo ndo inakuanga
inaingilia no riu tondu ithuĩ ndakwĩra twĩ maitho-inĩ ma andũ rĩ mũno rĩ I think hiyo ndo inafanyanga mambo yetu itoke sana no ni ndiendaga kwaria ũhoro wa maũndũ maitũ mũno hiyo ndo inafanyanga mambo yetu itoke sana no njokerie mamu wa Karo Katru my mother in law ngatho muno cause akoragwo marriage counselor unajua ithuĩ na Karo twĩ Gen Z na ona thaa ici ũngĩũrĩrĩria haha na mũndũ ndakakũhenie akwĩre Gen Z arĩ mahikanĩtie na magaikarania mĩaka 5 Bracheki tumepiga ini mwaka ya 6 hapo magaikarania miaka 6 hau uguo utapata hakuna unalipata so ona andu magirirwo kuona ciana ici no kugeria cirageria unanipata handu ha gutuhura muno ri uria my mother in law ekaga mama Karo Katru ni marriage counselor ndakwira anakujanga agatuoya turiria akamenya age enyewe ni ngumu kukua kwa marriage agatuikaria thi agatwarĩria nona na hau rĩu ũngĩenda kũmenya Karo ni acokaga sufa gitina ni mukore tukiarĩrio ni mathe wao agerie kuga suru kana sere so hata mambo mingi tukiweza kuwa tumefanyana na yeye siwezi peleka kwa wase wetu inabidi nipeleke mamake tondu we ni uwi wega ingĩtwarĩra andũ agwitũ maũndũ ma Karo ndĩmere kũrathi ũũ no ithuĩ nĩ tũkohanĩra na Karo no maremwo kũmuohera unanipata ithuĩ nĩ hagakinya handũ tuohanĩre mage gwĩka atĩa kũmuohera the same way maũndũ makwa nake atwaragĩra mathe witũ unanipata ugakora mathe witũ nake nĩ ũranjũria kunaendaje ndero no wow thank you so much Miracle no rahujia ndirĩ ũkuona ni tondu renda kunyona ndurega kunyona tondu renda kunyona hunjagĩria andũ arĩa marenda kũigua unanipata ta rĩu thaa ici ũguo tuonanĩte nginya thaa ici rĩ urenda kuga ndikũhunjĩirie ni verse ĩrĩkũ wendete mũno ĩrĩa wendete kũhunjia mũno verse ya Bible nĩ nyingĩ verse ĩrĩa wendete mũno nĩ nyingĩ mũno rĩu rĩ mano ngũroreire your best verse zote ni best nitaũke ngũrũria nitaũke ũnjĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku best nĩ rũrĩkũ reke ngũtare mwana witũ reke ngwĩre ũke ũnjũrie atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku best nĩ rũrĩkũ ngwĩre niĩ ndingĩkwĩra rũrũ nĩruo rwĩmbo rwakwa best nyinĩte nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ best harĩ niĩ unanipata so Bible verse ciothe nĩ best ndathikĩrĩria Miracle okay verse ĩrĩa gũtongoria mwaka ũyũ nĩ ĩrĩkũ okay rĩu niĩ no ngwĩrire but ndiramenya the specific ndiraririkana the specific kana theme theme nĩ ĩrĩkũ nĩ harĩa rĩrĩ Elijah ndũgĩthikĩrĩrie nĩkĩ rĩu kĩragũthekia harĩa Elijah erirwo atĩrĩrĩ erirwo athiĩ athiaga kũ erirwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro wa Jona Elisha ndauga Jona rivaidi nyamũ Jona rĩ reke ngwĩre ũhoro wa Jona Jona rĩ atũmirwo
atomagwo nĩ Ngai kũ kũndũ kũingĩ gũtiganĩte horera ngũhe ũhoro atomwo rĩ agacoka athiĩ amera ũhoro ũyũ rĩ agacoka akerwo nĩ Ngai the same kĩrĩa thiĩ ũmere ũndũ ũcio ndũkũhanĩka unanipata ĩno hau nĩho mũthuri ũcio arakarĩire akĩng'athia agĩtũmwo rĩu Nineve akiuga ndegũthiĩ agĩthiĩ akĩmerio nĩkĩ ameriirio kũ nĩ kĩũngũyũ iria-inĩ ĩrĩkũ tondũ kĩũngũyũ gĩikaraga rĩarĩ Nineve kũrũria kĩũngũyũ gĩikaraga kũ iria-inĩ arabu iria rĩu rĩetagwo atĩa akĩmeririo iria-inĩ rĩetagwo atĩa okay rĩu ũru wanyu rĩu nĩ hau mũra expect atĩrĩrĩ atĩ juu nimeokoka nikramu maũndũ mothe unanipata na hau niho muhĩtagĩria unaniona ndĩrĩ o mwĩthĩ ũndũ-inĩ ũyũ naenda nikisoma arafu rĩ bado nĩ ngoragwo na thĩna wa kũriganĩrwo kuma tene nĩwanyita rĩrĩa ndarĩ street boy nĩ ndagucagia ngamu mũno so unapata nĩ ndiganagĩrwo maũndũ mũno ona ũkĩigua rĩmwe tũkĩaria nĩ wĩiguaga nĩ ndĩrekururia kaũndũ unanipata so nĩ ũndũ wa kũnjũria ciũria icio ngaremwo rĩ hiyo imaanisha ati ndirĩ wĩtĩkio-inĩ unanipata ni venye ndĩrĩ o mwĩthĩ so give me time ngorwo ndebanga biblically cause nĩ ndĩreciria gũthiĩ thukuru bado theology nona ndĩreciria gũthiĩ theology so give me time man tũgĩcemania mwaka ũngĩ mĩaka ĩrĩ wakona basi niĩ ndirĩ na haraka atĩ anga gũtenyerera maũndũ maingĩ hapana so ngakorwo na basi ngakorwo ngũrĩte kĩroho na maũndũ mangĩ matiganĩte tũrĩ hau ũkorwo ũkĩhunjia rĩ harĩ apostle awĩitĩrĩirie maguta apostle ndanjitĩrĩirie maguta nĩ gũkwamũra apostle ndanyamũrire apostle nĩ kũngeithia ngeithirie koguo ndũitĩrĩirie maguta sijawahi ordainiwa ndiaordainirwo cause ni mimi nilimwambia baba yo fanya aje reke ũndũ ũyũ tũtware o mdogo nginya ngũre biũ kĩroho cause thĩinĩ wa Bible nĩ hakoragwo na handũ haugĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa yakwa word yakwa ndũkanarutarute kana wongongerere ngĩona ingĩitĩrĩrio maguta thaa ici rĩ ndaya gũthiĩ harĩa mbere ndĩkore nĩ ndutire kiugo kĩa Ngai kana nĩ nyonga ongereire so nikasema adi nikome unanipata oda ishiri na maguta mimi sikumwagiliwa mafuta nilisalimiwa ni ule ũngĩgeithio guo bless wo ya ni ule rĩrĩ ũngĩthiĩ ũgĩkũyũ-inĩ wĩkwa atĩrĩrĩ sasa na translate na hiyo ukundĩrwo kamũratina ũrathimwo just that mimi hatirĩ handũ ndaordainirwo Apostle John Paul Daniel ndeinire tulikaa chini na yeye tukaona tutige kwenyerera maũndũ maya but you still a pastor in me na feel niko na hiyo kitu enda hiyo siku ikifika ya mimi kuanza kudeliver I will do so no nĩ mũkoretwo mwĩ close mũno na Apostle John Paul na no andũ aingĩ magakorwo na hĩndĩ ndĩronaga mũgĩthira hivi kuo kũmũteithĩrĩria but gũkoretwo na andũ speculations nyingĩ andũ makauga ti mũrwaru angĩ makauga nĩ mũrwaru na tondũ we mũkoretwo mũrĩ hakuhĩ nake na nĩ muonanaga maita maingĩ no twende tũmenye atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wothe wa gũtuĩka watuĩka nĩ mũrwaru ti mũrwaru angĩ yani gũkoretwo na andũ makĩaria mĩario mĩingĩ mũno ĩgiĩ Apostle John Paul hihi no twende ũtũtaũrĩre wega no tũrĩ atĩrĩrĩ no tũthererie ũhoro ũyũ wothe condition yake hana atia na ũtũtarĩrie atĩ maũndũ maya andũ managia nĩ maũndũ mamaĩka nĩ andũ gwĩciria
Uri ingĩkwĩra kũrũria na Apostle, mũthuri ũcio ndarĩ handũ hega. Sai tunaongea na wewe ndarĩ handũ hega. Ithuĩ nĩ twageririe muthenya wa mbere na zikafika 1.5. Rĩrĩa gwakinyire 1.5 rĩ, kulianza kutokea vita online. Andũ makiambĩrĩria gũthũkĩrĩria platform iyo tondũ nĩ mona rĩa mbere nĩ yahetũka na athie India makiambĩrĩria gũtũhũra mũno. Unacheki na niĩ ndiendete hakinye hau. Unaona handũ tũraganĩra itĩo, ndiendete hakinye hau. So Apostle John Paul ndarĩ handũ hega na andũ makiambĩrĩria ndiũĩ angĩ maybe nĩ kũrĩhwo itoe nĩ kũrĩhwo no wanakuja wanaongea vibaya magathũkĩrĩria nĩguo either andũ arĩa o marenda moke macangithĩria Apostle moke kana Apostle John Paul ndagateithĩke. Unanipata? But riu tukiuragwo ngoro muno tunapata tukiingia live ni matusi na o andu aria marathukia platform iyo kururia au wase the same people no tariu he jamaa nie ungirumana muno na ni screenshot aga ngakomaki. Imagine nilimakuyo jamaa alafu after ta mweri umwe tuthiathiite akihurira Vita please no nyende uke uteithĩrĩrie mami itu onake na cancer. Nikaangalia nikapata huyu jamani mwenye alikuwa anatusiana kwa Apostle John Paul. Ngimwira atiriri muthuri wagithukirie platform iria na ngimutumira screenshot yo. By the way, what a coincidence. Nego mudogaga uguo dokeje eni nikapata ni yeye na ni yeye anani text kai ule otora moyo. Nikamuuliza riu platform na wathukirie neguo okiganithia na andu ingi mokaga ukarumana niguo guthekwo. Yes, andu ni megutheka and then no waganwo. But still muri arata na John na Apostle yeah ni turi arata na Apostle John Paul. Ona giko tutiirega kwaria muno cause amekuwa in and out kwa thibitari cia guku Kenya cause no ngoro yake nira ina thina. So ni uri ngoro yakinyirirwo ni ngoro ni njigua tha nyingi muno na ndakwira muthuri ucio ndari ega kururia. Agiko kwe andu maiguaga na kwe andu matekaga murimo serious. Nwe ndari ho muthuri ucio ndari handu wega. Yeah. Minako. Yes. Tukirishia kanitha ri hindi kurai na muhu ati ni urahingura kanitha waku na ni urabanga gukorwo giaka kanitha munene mwena wa Ruiru. Oro ucio no ama kanua ke matagatiaga kuga uguo niguo ingikwira. So na as long as mundu uria urari uguo gwake ni gukununga gitunguru tukuri ni ndiuragia blog othe uria kwenda kwandika as long as gwaku ni gukununga gitunguru tukuri well and good. Jibambe no ni difagite kuiga kanitha. Mimi ni nafanyanga ku preach tu online Sundays na preaching online live Facebook yangu kuma thaa igĩrĩ hau ũguo cia tuko na tukaraniria ona most of the time ni kwaraniria maundu maria mekuo. Mbona mayuth wanajiua, mbona ujue tagwito ndendero imwana ni cikuite muno kururia na no nyende na cirakua ni undu wa dawa cia kurebia na ni nguthie kuu kurugamia undu ucio. No before thiete ndendero kurugamia undu ucio wa dawa icio cia kurebia no hoe mumbunge wa gwitu highway yo irakirwo ya ndendero. Highway yo ni
very dangerous. Kuma area ya kuma Gikuyu. Ya kuma Gikuyu guka Rwaka. Hau Ndenderu hau kwa Njara in 29 niho imwana nyingi ciraguthirwo ndina arata akwa na ndiraigua ruo ruingi muno ngoro ngiuga ni maguthirwo hau na magakua on the spot. Nyingi maka overbleed ni undu wa maybe mundu uma murefi kana ki na kwina angi maraguthwo nginya matari arefi na pia ni dangerous nginya ciana gukira. Mubunge wa Ndenderu please make sure hau Ndenderu ni hekirwo bridge. Unanipata? Make sure Ndenderu ni hekirwo bridge. Area icio cia Gacharage line 29 na Ndenderu hau mumenye ni hahe gwikirwo bridge ya andu gukiragira ya to ndiraigua ruo ruingi ngoro na ni nguka Ndenderu na ni aya no igwa we no igwa ta wina undu wa gukorwo kenda kurugama 2027 oro wa siasa asa nduguda KMCA asa ni direnda andu marakiwa youth ni majenzi riu ni maracenjia bururi asa direnda kurugama na riria ingikara guo nyende ni ngagwita ngwire but sai dire gutire gite direnda ona kimwe urenda kuhujia ndumiriri nyenda kuhujia ndumiriri na maundu mothe mekwo kuringana na uria magirirwo gwikwo ya mina ko hindi twakuonaga session ni fulani ndigwenda urinda ngimigweta ya niki gathire na mbere ukiuma uria gwathire na mbere ni atiriri ni ndirakura unanipata so ugakora kuure kwina limits nyingi muno ugakora nginya ni maranjira ndige kuina unanipata ati ndige kuina ni ndiracambithia session ndige gwika undu fulani yani ndahanite ta de muohe moko siezi fanya mambo riu ndungiakora podcast teno turambiriirie na alasi nguthi podcast no anyita and I need need gwika maundu makwa nani ni expand dina kambuni yetagwo Real Thunder ni ndirenda kume feed tondu nayo twakagina gushutira ndo video na kinaki so nikiwa pale nikiwa nimefungwa unapata most of the time ndireciria horo wa kuria tondu ona oni marahe stress waruta rwimbo rwina hindi ti hindi ra twaruta nyimbo cina dindin niki muraruta nyimbo cina dindin niki muraruta na iretu maronania dindin ke nona na thaicio at the end of the day musara uria marahe kururia ndungikira wa ding ding ya gundo ya gundo musara uria marahe ti ati ndungikira wa ding ding musara ucio marahe unapata ona ndauga yae ni gukombora ngomborete niguo ni ndirenda kuria ucio ni mutumia ucio ni mwana unapata ndauga yari itangika ka extra work ri gaka marangiria ri ni nguthie thi na nikio rona riri most wase wengi na ndirarireria guthukiria mundu kana ki we ruta wira uria rutaga it's up to you o mundu ni ahuthagira kwiragwo muthee witu anjiraga atiriri tumia akili kama iko wanyita no to nginya ko nacio riu anjiraga huthire angiko ndi nacio nona so ungirora andu aingi aria makoragwo tuge mandikitwo session-ine nyingi most of them mafutwo wira matienda paga gukorwo mepoa niki ni uri wathie ugacemania na mundu tuge ta kihigia gicagi
tuhuthire kienyeji nguku kienyeji na broiler makoragwo maigitwo guo ugakora waigirwo ugiikara comfort zone unanipata ugiikara comfort zone ukiona atiriri ukiganira na kiri uranengerwo na no marakurimiti kwanja magakwira ndugeke undu ungi ni ugututhukiria ritwa sijui ke nona riu ri ugukurira hau utoi undu ungi na kwiragwo utaumagara gauga no cia nyina cie sama but given a chance ya ukorwo gicoka utangathini ungiheo kanya kangi na wirwo ni kuheo show no ucoke vaisi angikorwo ni megufuata conditions ciakwa munanipata angikorwo ni megufuata conditions ciakwa na matigakorwo matigakorwo dictators no anyita nitumire ku kwa dictatorship baba unanipata so at the end of the day kiria muranengera mutinginengera mucoke munjire ndikaine mutinginengera mucoke munjire ndikahunjie no ngionaga kuri andu angi maruta wira no no marakina ndakwira atiriri acio makiriega matikiri kuugu kwa dictatorship ndika no ranyita acio ri makiriega kana makiri na relationship iria mena na andu aliko na andu acio unapata thiku ici ni ngui kururia ni ngui angiko ni ngui ni ngui kirondo fulani no angiko ndikui finya hiyo iende kunyina sijui kama unanipata sikujui we si wetu mamu anyu we no we na fata nawe man bro mundu wa kugeria maundu maingi muno na wakuga maundu maingi bom ni ngeragia go hakuna kitu siwezi try ndo na podcast ino wena no kugeria man na gitiga waugwa veru no igira fully gospel dogo cha kuina ma ding ding leg ding ding digo sina how nema ding ding nacio mutika expect gorwo nacio gesina how ni hodeda gukuria na heidi no gicoka kiuga ginya kira hundu gucoka koina kwa club na heidi twacamanirie nawe uguo nithiete macuguri makwa na ngikiona wagutha rwimbo rwega haria Brundan ati matere na matiuka gutire mundu taterethaga gutire mundu taterethaga kururia witu na agekora na agekora wekorire ku ni undu wa riri Mr Kururia ndirihite nyumba niguo nidathi kanitha ngwirire baba itu aturanjiraga atia tumia akili kama iko so si lazima ukue nayo lakini kauko nayo tumia ule ndurihite kija ndakwira uguo maundu macio mothe no anyita ugakora podcast teno turekana alasi ino nguthi ni ratu cost ithe nduona andu aria me behind the camera ti anini ni marenda onao kindu kiao ina to cost at the end of the day no urigira muhuko no anyita riu ri hena ni hauma ciringi na igiokire online kana kwaria mambere ya Ngai reke njaririe Christians aria judges aria makijajagi muno na tina uru na tikumonyoria igiokire ndimwire ndina gathina gaka na gaka ndina ma gutire mundu ngia ndeithirie ndina ma gutire mundu ngia kogwe gukorwo githi kuina ku ni ngori iria bari nayo yes na ngori ya utwarire ku yes ngori ingiuka muthenya ungi no ucoke tondu ngori ciumiragia hindi ngori ni ciumiragia no ngwirire ndiratinda ngikwira tumia akili kama riu ri nduguku ndikwirorera ciana ciakwa igitunihia njuire onawe wi muhono ona uria muhonoku gutiagaga undu wikaga koguo no withdraw statement yaku iriko
atiwe ndukaina kirabu no kumilire ngori no ndirona Ngai kae kunginyia hau ri ya ngori ni ciumiraga miracle Ngai ndagetikire ya koguo performance cia kirabu officially no wacieherera no Ngai ndagetikire kugie ngori no wacihe officially no wacieherera no Ngai ndagetikire kugie ngori no wacieherera Ngai ndagetikire kugie ngori mwana ndagetikire kugie ngori mwana witu tondu ndirorera mwana wakwa gitunihia njuire ma njira ni muciari uriku ni baba uriku ucio na gwikaga na keu je igagwetereire yes na kwina kagana keu je igagwetereire na kwina kagana keu je ikanjetereire please ma ndamuhoera podcast ino yaku te podcast show ino ya kururia ndakanete nginya hau ringi ya no ingikana kinya ni ngamenya ni wendi wake ya rwimbo naruo ni ukuina gospel nyimbo ni nguina gospel na cia mataro gutara andu ini koguo icio yoki ni ukuina both ndi okay mataro deep ni gucigwa mwaka uyu ni kuigirira ya Silas kwa group mwa inayoita go Silas ya bado iko Silas haiko cause kuna video nilidu nika explain venye kulienda mambo na Silas what happened Silas kuna place tulienda unajua ndo tulikuwa tunaingia industry tuka have kusign deal fulani wase okay no agero haya tuka sign deal fulani hapo hivyo kumbe walienda maybe sijui because kuna kitu kayo nilikuwa nimesoma wakasema wame to own ati mimi maybe nifanye doba nikiwa peke yangu kuna venye walikuwa wamesema hadi wame to own sura unanipata so ilikuwa mimi either nifanye doba peke yangu ama nikifanya na mse yoyote wowote nimeongea poa mse yeyote wa Silas yani tuonekane tuko wawili wanasema hiyo ni Silas na wanachukua hiyo doba na wanaiona so tutaishi kufanyia wase job adilini that's why nikaingia kwa Mugithi na Waifre na tukaendelea hivyo but bado mko in a friendship na wase wengine hata kasi wote tunaongeanga juzi tumeona kina nani kuna hii group inaitwa Ethic washarudi Gengeton so we kama Miracle Baby ama Silas maybe mpatane tena mtarudi Gengeton good question sahi umekuja kwa hii podcast yetu ya Ngothi si ndio umekuja kwa hii podcast yetu ya Ngothi nimekupea hii maji hii ya kutoka huku fiche unaona juu nimekupea hii maji umeikunywa hii maji ni kuenilieka kitu na hii maji nimekupea umekunywa imekuharibikia kesho yake unaweza kupatia kitu ama maji ukunywe tena unaweza ikunywa hapana hauwezi kunywa cause maybe nilitry kukuwekea kitu then utakuwa utakip distance na vitu zenye nakupatia the same way na Gengeton ilikuwa inaenda kumaliza wase unanipata ilikuwa inaua wase unanipata so mi siwezi rudia kwa kitu yenye ilikuwa iniue so ukimaanisha ilikuwa inaua wase unamaanishaje because najaribu kuona bado jina yako ilipanda jina Silas ilipanda akina Ethic walipanda na pia mlipata do so sielewi venye unamaanisha ati ilijaribu kumaliza wase ama nini Gengeton ilikuwa si ilikuja then ikaisha si ndio so unaweza ilikuja then ikaisha unanipata so hawezi niambia nirudi na kitu yenye ilikuja then ikaisha that means itakuja then iishe unanipata
Gengeton sikudanganyi haimalizi hii mwaka. Unanipata? Cause hauwezi rudia. So kama hautakuja na strategy ingine, sioni kama kuna sense tuna make kwa hii industry. Kitu yenye ilikuwa inakumaliza ndo unarudi nayo. The same thing, flow, sijui nini, the same tacos, unaona, sijui nini, tuko hivi. Wase wenye tulikuwa tunaimbia Gengeton kitambo, saizi ni wazae buda. Saizi msia na sakawera. Saizi kila msia kona mtoi mmoja ama wawili. So au sio wenye sasa tutakuwa tunaimbia. Au wanataka tuambie vitu za kuhaso, venye watapata wera, venye wataanza podcast kaa hii yetu, unanipata? Lakini nikianza kuimbia tena matako, sasa nitarudi kuchukua sasa wenye wako form 4 tena. Ni nyuma narudi ama ni mbele naenda? Si ni nyuma, nitaishi kurudi nyuma, nitaishi form 4. Na wenye nilikuwa naimbia wakiwa form 4 sasa nimekwambia ni wera wanasaka. Unanipata? Na wako na mtoi mmoja wawili, wanataka hope, wanataka kuambiwa ni nini watadu, wanataka kupatiwa business ideas kwa podcast. So sasa umeamua kustick kwa Mugithi? Sasa nimeamua kustick kwa Mugithi, na pia kama nitapiga hizo za nini, si genge, nitakamna stingo ingine yangu kivyangu. So bado utarudi? But si genge, sirudi genge, napiga music. Msi anaweza listen, na impatie, sijui kama unanipata, moral tu ya life. Hivyo ndo tu naweza kuambia. Wow. Thank you muno Miracle. Thank you. Naendake na muno. Onanie. Na tutale kiti heyo kiria joragio mundu. Peter Miracle baby no. Igwegela ukarate ne ngui ya mundu. Sorry, ni lugha za mtaani tunaongea ngapo mtaani. Peter Miracle baby re ni jaba imwe iciarĩtwo nĩ aciari ake erĩ wega, ikarererwo mwena wa Ndenderũ, na nĩ njamba ĩrũgamĩtie, na nĩ njamba ĩna wathe, tondũ ndĩrĩ kaigangio. Ndĩrĩ kaigangio? Aya, ti itherũ. Na by the way ũndũ ũcio nĩ tũrarĩrĩirie podcast-inĩ ĩno. Ndikoragwo na kaigangio. Kaigangio nĩ appendix. Na nĩ ndĩrenda gũka kwĩra thirikari, ithuĩ andũ arĩa tũtakoragwo na kaigangio, appendix, tũrorwo wega na tũtige kũrĩhagio tax. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ta rĩu rĩ, mũndũ urutĩtwo tuge kĩga kĩa mwĩrĩ ĩnĩ, tuge kĩa njoguo ta guoko kana kũgũrũ rĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ disable. Ugai kana sa kasha te hasa kururia kogucĩtie kĩ kama moya ira kĩ ũyũ akarutwo kĩ rĩu mũndũ mũreke kĩa nĩ disable kĩa disabled ni mũndũ ũrĩkũ? Disabled ni mũndũ ũrĩkũ? Ndokiambe ũnjokerie. Ndio ndakuria. Tuge kururia tũtĩ kũndũ ũyũ serious. Nĩguo ndũrĩ guoko. Nĩ disable. Aya ndũkũrĩhio tax nĩguo. No rĩu rĩ ithuĩ nĩ twekirwo atĩ nĩ twagire kũrorwo mũno. Tukiaga kũrorwo mũno na nĩ tũrathondeka gĩkundi gitũ. Andũ arĩa matarĩ appendix, ona ithuĩ hena kĩga kĩa mwĩrĩ kĩrute, but internal. Unanipata? But internal. O ũrĩa ndĩrerire RC bro, niĩ thaa ici ndingĩmeria kahiga ka mũndũ, nĩwanyita? Ndingĩrĩ ihiga, nĩwanyita? Tondũ hatirĩ kũndũ gwa gũthĩ gwa gũcungĩra. Ndingĩmeria Big G, nĩwanyita?
Ndikane turanyita ndĩranyita yani hena maũndũ maingĩ ndũngĩnyua maĩ mena munju ndingĩnyua maĩ mena munju hata siwezi pigwa munju so nĩtũkũrora Bishop JJ Ndari ndenda gũthondeka gĩkundi strong so andũ meyandĩkithi moke kĩrĩa-inĩ yakwa twĩyandĩkithie tũkore government na andũ matikarutwo kaigangio by the way atĩ tondũ nĩ maraigua nĩ tũreyandĩkithia aca nĩ gakoragwo important gacungaga gĩko tũmahiga nĩ gacungaga tũmahiga so usitolewe appendix no mũndũ nĩ atũraga ona atarĩ nako nĩ atũraga ndirarega no igua he ũndũ itangĩka ndengũ no nginya cithurwo wega ndai na ndũgatigĩte mahiga na tũnini no anyita kũrũria witũ koguo wewe ndũrĩ ya tũtengu ndengũ nĩ ndĩaga no nginya cikorwo cithurĩtwo wega no anyita so nĩ tũracemania nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ andũ igana matarĩ appendix Samido Ndari no ũguo aca Samido Ndari appendix na andũ arĩa matarĩ appendix by the way makoragwo na kĩrĩa brains nyingĩ mũno koguo nĩ ũria mũndũ wothe ũtarĩ na appendix eyandĩkithie okay harĩ ũguo Peter Miracle Baby Facebook namba yakwa ya bio-inĩ woe namba ũnjĩre wambĩrĩri na rĩtwa kaiga absent appendix absent without appendix appendix is absent wanyandĩkĩra ũguo njoe thondeke ngurubu njega mata tuende tuwe mathigi to nginya tuwe mathigi matũigua rĩ tũtware ũndũ ũyũ mbunge matũigua ĩ well and good magũtũigua ĩ tumĩre barata ta arũme arĩa angĩ they very serious aya ndute they serious ndũkĩmarĩrie I'm vernacularly serious group ya andũ arĩa matarĩ na appendix yes when you ii ndĩna kodi ndarutwo wendo gũkĩrwo no ndikĩ ndakĩrorwo we no wakĩũrĩrwo ndarorwo nĩ mbeca tũratonga thank you so much Mira kũrĩa ndakena na ngũciria kũrĩ macambĩki arĩa othe makĩrĩ harĩa no gĩtwĩre ũhoro wa podcast ĩno yes na hihi marĩ mĩonaga thank you mũno kũrũria nĩ twaganĩtwo mũno mĩaka mingi tũtũraga tũthiao no tũkaganwo nĩ ma ndĩrenda kĩrĩa icio cia beards ndĩrenda gwĩka mũndũ ũtarĩ appendix ndangĩkora nderu ĩyo nĩ ngundo ndikiona twaku twĩ tũnini thengiĩ mũno Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwendaga hĩndĩ ciothe gũtũnyitagĩrĩra tũnyitagĩrĩre ona twĩna wathĩ o ũguo mũkamenya ona thaa ingĩ waigua ndaropokwo kĩũndũ ũguo ũkamenya ti kwenda gwakwa nĩ appendix so ithuĩ ũrĩ tũkoraga gũkũ ũguo kwa Ngũthi podcast Ngũthi ĩrĩa yandĩkagwo NGUTHII alafu podcast twĩna mũndũ wĩtagwo Alasi ũrĩa wa reke ciume nene nĩ oke haha ũguo atũgeithie ĩni tũgeithie ĩni reke nguhĩrĩrie na haha ũcio ũyũ nĩ arĩ onake mũtirateithĩka mwako mũtirateithĩka mwako ĩni Alasi kwĩrwo atĩa no aigua haha twĩna andũ erĩ mena kaigangio nĩ kaigangio na mwenda kĩrĩ aya rĩu mũrenda kũnja ndĩ ondwa nau wewe na wathe na wathe ti kwĩra ũguo Alasi karibu sana asante ndĩrerwo haha nĩho rĩu podcast the best Kikuyu podcast
Kikuyu podcast gwitwo Nguthi ha twaragiriria maundu ngurani maundu matiganite ni uhoro wa trend ni uhoro wa andu tacio uyu ni utongoragia andu aria mena wathe podcast no na maundu ma bururi ni kaira twari uhoro wa podcast ri uhoro wa Ngomaverse yes na horo wa ini aini ni njigua makihurira makinjuria atiriri Ngomaverse iteithagia aini atia no tutaririe o kidogo niguo muini uri hari wenda ku register na Ngomaverse amataguku wega Ngomaverse ni mune kama ikau niguo anyite wega tegaka tuti connected ino itu ino ya Nguthi ino ni akr Ngomaverse ni ndikaharukie wega garukie kwariria jeshi wega kwa kuroria tindi Ngomaverse ni na githungu tuga ni multi channel network kana MCN area ni premium partner wa YouTube o mundu wothe no twike partner wa YouTube no ti mundu wothe ungituika premium partner premium partners ni kiri advantage ciayo na kuga premium partner ni ati no hote ku manage channel nyingi hamwe kirodo guo na diko icio no korwo self monetization ni okireri otoguo ndauga hena to advantage utakuona utangikorwo wi in a premium partnership riu tondu Ngomaverse na kambuni iria ingi ciana korwo ho herari Tanzania ni marekire ati ithu ni tuhotaga kwaraniria na YouTube direct moja kwa moja na hakika na advantage ndo magicera kule office-ini na Kilimani ri no makiro uria magi koguo ni encourage ini makorwo makikati na Ngomaverse aini na any content creator nginya ithuĩ nginya inyuĩ no twiyandĩkithie na Ngomaverse twiyandĩkithie na Ngomaverse toguo ndirakiuga ikiri na advantage ciayo mundu angicera kuri uguo no agitaririo na no igwa iko Kilimani na no na Kilimani mamsirio aya thengi muno na tukirikiriria arasi tutaririe horo wigie podcast ino na haria tungimionaga na yukaga rina ri podcast ino igwetwo Nguthi no mucemanigie na ithui YouTube on Tuesdays na on Fridays ko icio igire mungicera haria mwena wa Nguthi podcast ndi hau uguo ohinye subscription iyo mucemanagie na nie na Peter tukiaririria maundu macio ngurani kira turahoya ni support yaku ya subscription niguo tukihote gukurithia mugithi uyu wa Nguthi niguo yes no muhaka no muhaka andu subscribe no muhaka no muhaka andu matuonie support niguo eraga ni free go subscribe ndwarigio na ciringi aona hasha he maundu mega mugukorwo mukirorera mwena ucio thank you so much asante sana Miracle yes ndakena muno ona ni ndi mundu mukenu muhe kamera kau cio etagwo Alasina na baithe na mumbenya thina munene wa kwaga kaigangio ri kana ndige kuroria Alasi rekanda njega muno na umwite aru ri ndarugire ni arugire githeri aya ini ni ndugite arugite kuroria ni arugite yeni no ni trafa no amenya hede no akimenya ndakire na andu na tonaga mitandaoni na andu eni atiriri toga atiriri toga mira kumwe mwaka oni akuruta rwimbo rungi digital marago twarate director wakwa oruga marati mega thank you muno aya sawa reke ndekanyite o tondu ni kwa wind up niguo ciugo ciaku cia mwisho ciugo cia muico ri kuria ciari kuria eroreri ciugo ciakwa cia muico eroreri ni ati ni ndimwendete muno ona ngiko ndimwe inyuothe mumenyage ni mukoragwo handu thiini wa ngoro yakwa
undu wa keri uria ingienda kwira mundu wi hau ikorwo ni mwiroreri uranjindorera thaa ici ndukanetigire kwambiriria undu na nipata just try it. Ona waona maundu kamarathiu kana wona kai korora guongoro ni uri ingikwira ndukane nie ndakora ndire guoya wa kwambia undu no anyita so ndukanetigire ona hanini kwambiriria undu ambagiriria ona kabogu wage ona gwite ni ugukorwo wi uthomete ndio kana anyita ni ugukorwo uthomete koguo ndugacokera mistake iria wakorirwo gikati so ngai amurathime muno na mwendage hindi ciothe na wapenda sana irete kieto atigana. I love you so much. Bye bye. Hey, that was very emotional. Sana. Hey. Yeah. Asante sana. Etago Peter Miracle baby. Na ngwirire uyu ungimuthikiriria thina wake uria munene ni kaigagio. Until next time, bye bye. Haroin hagi karana boy.